Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia Rahab Wambui na ũrĩa nĩ nyina wa mũmbunge wa hau kabere wa Gatanga Peter Kenneth, mũtongoria wa NASA Raila Odinga nĩandĩkithĩtie Kenneth akorwo agĩthukĩrwo gĩturwa kĩa ministry ya kĩgĩna kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Henry Rotich, akiuga Kenneth nĩ akoretwo na wĩigĩrĩrĩki mawĩra-inĩ marĩa akoretwo akĩruta hau kabere. Kwa hivyo rais huyu mtu nataka na apewe kazi ya kufanya. Yeye amefanya kazi mingi katika serikali, tulikufanya naye kwa serikali. Wakati mimi nilikuwa waziri mkuu, wewe najua kazi alikuwa nafanya, na vile vile amefanya kwa benki, kwa insurance. Mĩario ya Odinga nĩ nyitirwo guoko nĩ mũmbunge wa Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege. Na tukwire tutigite njamba ingĩruta wĩra ona bite haha na nĩũĩ ena track record atĩ nĩ arutire wĩra mwega ona hau ha finance, Your Excellency. Ũngĩaga mũndũ ũngĩka mathabu mwega, gĩkĩ kĩmwana gitũ twakũnengera, Your Excellency. Na o rĩrĩ thirikari ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ yahũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, Odinga nĩ orĩtie atongoria matikaingĩrie ũteti wĩgiĩ ũkabira mbara-inĩ ĩno. Tuungane tuone ya kwamba hii vita dhidi ya ufisadi imeendelea na imefika kule nitakana ifike. Hiyo peke yake sio lawama kusema ni fulani ni fulani, hapana. Tulisema sisi tunataka kuona kama haki imetendeka. Yale ulianzisha 2013 ya kuleta Wakenya pamoja, ambayo umeendelesha 2018 kuleta Wakenya pamoja, sisi wote tutasimama kidete na wewe kuhakikisha ya kwamba Kenya hii inawacha siasa ya ukabila na chuki na ugomvi na propaganda na fitina, inakuwa ni Kenya ya umoja, Kenya ya watu kushirikiana. Musalia Mudavadi na seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri ndakenyenye harĩ kũhũrana na ungumania. Rais wetu, mambo kweli ni magumu na una mzigo, una kazi ngumu, na yakiwa hivyo, mimi nazidi kusema tu Peter Kenneth, wakati mambo yalikuwa magumu, mama yake alitoa makucha. Sasa mimi nakuhakikishia tuko na wewe, mambo ni magumu, wewe zidi kutoa pingu. Hiyo tu na Kenya itakuwa sawa. We support your fight against corruption. And I always, of course, we know the kind of billions we are hearing people are mentioned, the kind of money that is being mentioned. Ona imwe tũtingĩrota atĩ na tuone mbeca ta icio. Koguo rĩrĩa tũkũigua andũ manyitwo, Akenya nĩ me thutha waku and they are so happy. I can tell you, you are going to leave a very strong legacy behind you. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Gatanga kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.